Cukuru wa airetu wa Utumishi Gũcokereria mathomo ciumia nini tu thutha wa kũhingwo kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki na ũrĩa woragire arutwo 16 na gũtiga ngena nguraro cia mahĩa. Arutwo 151 a kĩrathi gĩa form 4 nĩo mambĩte gũcokereria, rĩrĩ nao arutwo a grade ya 10 matanyĩtwo gũcokereria mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte, nao arĩa a form 3 magĩcoka wakana o kiumia-inĩ kĩu. A lot has been put in place to make sure that all children as they come, that they find their places to learn, the tuition facilities, and also because it's a boarding school, that there are places for them to sleep. Thutha wa arutwo gũthũrimwo na kwandĩkithio werũ, makĩerekerio kũrĩ atarani a meciria arĩa mambĩte kambĩ cukuru-inĩ ũyũ nĩguo gũteithĩrĩria arutwo kwaũra mũrigo wa meciria wa kĩrĩa matũnganire nakĩo cukuru-inĩ ũcio. So as they come in and they are checked in, one of the processing of the learners is to take them through counseling. And so they are being counseled to, to manage the situation. Because since they left the school on that fateful day, this is the first time they are coming back. So they are being debriefed so that they are able to handle the emotions that may come with what happened in that night. For my daughter, we've done a lot of counseling. Right now, she's in a good state, and she's happy to be back in school after waiting for a long time. So we are happy. And we are happy. Our children have healed. My daughter is okay. We took her through counseling, and she has recovered well. I have observed the girls as they met their colleagues. They are so happy and excited. Most of them have healed. Thirikari nayo kũgerera mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru Victoria Mulili ĩkiuga nĩ nyitanĩire na honge ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ macokwo nĩ thayũ wa meciria hamwe na mwĩrĩ, akiuga arutani nĩ marĩkĩtie gũtarwo njĩra cia gũtirithania na arutwo rĩu macokereria. The teachers were cancelled yesterday, that was Wednesday and Tuesday. And so I think the debriefings are making all of us, including us, to pour out all those emotions, be able to deal with the situation, and now accept the reality and move forward with life. Nĩguo arutwo mone gwa gũkoma kuona nyũmba yao ya toro nĩyo yĩrĩga kũhĩa, thirikari nĩ ĩhandĩte hema cia ihinda iria ikwamba kũhũthĩka ta irathi, rĩrĩ nacio irathi igarũrĩtwo na gũtuĩka nyũmba cia toro. We want to appreciate everybody who has made it possible, and now that we have put all measures in place, I also want to appreciate the parents for accepting to bring back their children to start and continue learning. Oho ministry ya gĩthomo nĩ thurĩte Rufina Mutegi ta mũrutani mũnene mwerũ wa cukuru ũyũ, akĩoya ithenya rĩa Joycelyn Muraguri ũrĩa wambĩte kũheo rũtha kĩa hinya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.